na 252. Ciumia igĩrĩ thutha wa kũrũgamĩrĩra gĩthurano gĩa tariki 9 arĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa gĩthurano na commission ya IEBC gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩchugu kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Joyfrey Gĩtobu nĩ akuĩte. Gĩtobu arakuĩrĩire mĩaraho thutha wa gũthiĩ wabici-inĩ ya IEBC taũni-inĩ ya Nanyuki kũrĩa arathiĩte gũcerera bamĩrĩ yake taũni-inĩ ĩyo ya kaunti ya Laikipia. The case was reported yesterday at around 2:38 hours in the afternoon. The report was of sudden death of somebody who had collapsed in town. He was rushed to the hospital, and at the hospital it was confirmed that he was dead. Rũhonge rwa borithi kaunti-inĩ ya Laikipia rugĩte atĩ Gĩtobu areharagĩrĩria gũcoka wĩra-inĩ thutha wa gũcerera bamĩrĩ yake. Rĩu mũnene wa rũhonge rwa ũthuthuria kaunti-inĩ ĩyo ya Laikipia Onesmus Towet augĩte ũthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ kĩu nĩ wanjĩrĩirie, ũthuthuria wa mwĩrĩ ũkĩrarĩrio rũciũ. The report was sudden death. We are investigating the cause of that death. We are opening an inquiry, which already we have opened an inquiry. The post-mortem will be done tomorrow at 9 o'clock. So we shall be knowing from tomorrow at 9 o'clock what is the cause of his death. For now, it is a sudden death, and we take it like that as a sudden death. Rũhonge rũu rwa borithi nĩ rũrutĩire mũingĩ na atongoria mũkana wa gũtambia mũhuhu igũrũ rĩa gĩkuũ gĩa Gĩtobu. So let the politicians, let whoever is talking badly that somebody has been murdered, stop talking that, because they don't have evidence. We have the evidence here. We are opening an inquiry, and thereafter we will tell the whole world what happened. Gĩtobu nĩ ũmwe gatagatĩ ka arũgamĩrĩria na IEBC icigo-inĩ 4 cia ũmbunge cia kaunti ya Kirinyaga, na mbere ya kwanĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano ciumia 2 hetũku, gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge gĩa Gĩchugu nĩ kwarĩ na gũcokera ũtari wa kura kũrũmĩrĩra ngũrani iria ciayumĩririe gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩ ya amwe arĩa manyotagĩra gĩturwa kĩa gavana wa Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.